Edday Nderitu nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ yake na gũtiga mafans ake na macambĩki makĩmũkũngũĩra na njĩra nene mũno, onake Edday akĩonania kũgegio mũno nĩ guoko kwa Ngai mũtũrĩre-inĩ wake na agĩkiuga indeed God can take you from grass to grace. Na oho onake Karangũ Mũraya nĩarĩkĩtie kumbũra atĩ ũmũthĩ nĩarakũngũĩra birthday ya kairĩtu gake karĩa nĩko Esther, na akorwo akandĩkĩra ndũmĩrĩri ya mwanya mũno, na oho Akenya na mafans onao makĩnyitanĩra nake harĩ gũkũngũĩra kairĩtu gaka. Na Karangũ's special message nĩyo ĩno akiuga, today is a special day for my beautiful princess, Her Majesty Esther Wanjiru Karangũ. Jehovah, from the bottom of my heart I say thank you for this wonderful gift. Ngaima nĩwanjĩkire wega nĩ kũhe gaka. Happy third birthday kamũkũrinũ gakwa. Na Akenya na macambĩki ona nginya fellow Kikuyu celebrities ona magĩkorwo magĩkũngũĩra Essie na njĩra ya mwanya mũno, na ona ithuĩ happy birthday kũrĩ Essie ga Karangũ Mũraya. Na Edday Nderitu has shared a very huge post ĩrĩa mafans marĩkia kũmũkũngũĩra na njĩra nene mũno, aingĩ ona makiuga nĩ magegete kuona atĩ ũyũ nĩ Edday Nderitu in just a few months, tondũ akorirwo akiuma gũkũ bũrũri-inĩ and relocated to the States 6 months ago. Ũyũ arĩguo mweri wake wa mũgwanja, na Edday onake nĩaumbũrĩte atĩ ndaretĩkia atĩ nĩ Ngai ũmũgarũrĩire maica make na mũtũrĩre wake o, agĩkiuga atĩ just some few days ago she was just a girl, an ordinary girl from Nyandarua, kũrĩa cash crop yakuo nĩ mawaru, na agĩkiuga atĩ God has changed her story and made her a woman who now picks apples in the States. Na ona nginya akĩrekereria mbica yake akĩonania ũrĩa arĩ njuvinjari ekũrĩa mwena wa USA, na agĩkiuga from kuchimba waru cash crop ya Nyandarua to apple picking #, nothing but prayers, #power of prayers. Na ũndũ watiga Akenya onao megegeire mũno nĩ the transformation they have seen and witnessed in Edday Nderitu kuma ndigano yake na gĩthagethagwo gĩa kĩhiko gĩake with Samido, na rĩu nĩwoyo haha ena thayũ mũno na agĩtherema ekũrĩa mwena wa USA, na agĩkiuga God can change your story, ona nginya ũndũ ũterĩgĩrĩire kana gũkorwo ũgĩciria atĩ no ũkũhanĩkĩre, God can change all that. Na mafans onao magĩkiuga matiretĩkia atĩ ũyũ nĩ Edday Nderitu. Joa Macharia ewa mbere akiuga nĩ gũthiĩ sana, onake Wairimũ Kamũrĩ akiuga ni God, Edday Nderitu, nothing but prayers. Esther Baumbach onake egegeire mũno akiuga your elevation is quite inspiring girl, yani hivi tu mbele yetu we serve a big God. Onake Evangelist Masinogari onake agĩkiuga kwani ni fence ya apples na vile huku ziko expensive, kweli Mungu ni wa ajabu, ati sasa ndio tunalala na nyinyi kuamka, #nothing but prayers. Aingĩ mũno makĩonania kũgegio kwao nĩ the transformation in Edday Nderitu, na onake agĩkiuga this is God's doing, this is God's work, na her fans are so happy. Nĩkĩo nginya gũkorwo agĩshare her journey, na oho gũkorwo agĩshare this great encouragement post akiuga from kuchimba waru to picking apples in USA nĩ Ngai nĩagarũragĩra mũndũ mũtũrĩre wake